andore aremwo ni kumenya koguo he maundu tugeragira thini wa miturire itu either ni gwikora kana ni uria guikaire tora tugire tutire judge haha no riria cases cia kindu gitu induced abortions ya happen tukona namba ikiongerereka muno of course twita andu ni tuguikara thi tugeciria tiriri ni kuri the health impact kana uria andu mekuhutio mere no tuonaga ni waruta na hihi tuge ni wa bleed ni wanyua dawa cia gucokia thakame ni wa shock ta normal but meciria makuri matigwo mahana atia we wita mundu ri ni ukuhota ku deal no rito yo kana ni guciara maciaro marito tugo ndagitari ga anxiety ni guciara depression ni guciara kindu gigwitwo guilt na maundu otamau na tutagikiria no tugo tukugite tungetha itumi ni tuguciona na ni hianetwo ginya in terms of tugutuiga finances meikaranirie no tukehe meciria na ndironaga recommendation imwe tondu report yori very inclusive tondu ginya ni kuheanetwo nimarutite wira wao it was a 40 something pages na ni maraheanite ginya medikithia moria tungi support one thing ngore tori horo wa stigma tondu tiga uthuthuria ucio wikitwo na ni very confidential na andu ni maundu methe karahi na ndagitari waku kana rugoka therapy stigma ria eho especially kuri atumia ahiku no imagiriria gwetha uteithio ucio wa kimeciria reke tuge stigma undu-ini wothe ri na ngwihoka mwiroreri ni arataukirwo stigma ni uri kuhinyiririo we nduri mwitikiriku riu haha ni undu wa kiundu giki wikite ni kiuru muno tondu society wa mbere ndiri yetikira na tutigikinyite hau uguo hau kiuga ni twetikira riu abortion inas kuri aingi icigo iria tumite kana kabira iria tumite kana the society turi undu wigie kuruta nda ni undu wi thoni ni undu wi magigi na ni undu tari mwitikiriku koguo we muruti wa ndeno ri na nikio ngugwetete atiriri aingi ao ni mekuruta no makenda erimeini ta ni kuma iraumire kozi ya kiumari nduri na kiria no ungigikinya ni ukumenyeka ni kuruta urarutire ndeo ni mani ugutuika stigmatized ni ugutengwo na tondu ndurakienda gugithie kuga no kana ni thiri yaku ndurakienda guthi kwiringi family doctor tondu family doctor ni agugikate ni agukiuga ndeto eno ni aingi ao meko deal na thina ucio meika matiguthi gwetha uteithio no wamenya ringi njira iria ahuthirire kuruta ndeo ni njira ni it's a dangerous way of doing it no nduguthie koguo yes stigma ni racangira koguo twagirirwo gwika atia ni njui hihi ni tugukinya hau yes na ni space ya counseling na guteithiriria kimeciria tondu ringo tutigukinya handu tugete ringo tuta gute mwana na kina kila kindu space yo itari atia is there help like the help is there kwina uteithio yes gukinyira uteithio ucio hihi niho hatari hataukire wa mbere tuge atiriri mundu uyu waruta ndeno no uyu tindikitwo ni meciria ri ndari TV ni ate niona gutire kanitha uthiete ugaikara thi ukaririria ndeto eno ndingiaririkira kuu tondu tutiguthi matu-ini twaria no ti kuga ndiriho ekuo reke gwire kwina uthuthuria mwingi wikite na maundu maingi ni turathie tukeigua nginya ni marahanika makanitha-ini kimi yes niki tondu ringi ni muhunjia ringi ni andu ni waumini magika maundu maria magika undu uyu waimira koguo twike atia tukaruta ikarutwo no uyu ni undu witu nawe right koguo ni hacangeire gukorwo ati tutiraria ta uhoro wigie uruti wa nda na twire andu ni kuri safe ways agikorwo ni kumera akiuma ri ndugithie thibitari kirutwo na njira iria yagiriire no turirikane atiriri turaiga irutwo na njira iria yagiriire no meciria-ini maku ri ni uwi kwaria maniki weka na hau niho haratuma wage guka gutwetha ithui na nikio ithui ta andu taranire we are out here and there is help kwina uteithio at ungigukinyira
na tutigũgũkinyĩra tũkwĩre gũtiahanĩkire nĩ gũgũteithia wĩĩtĩkĩre yes o process ũndũ ũcio ũĩtĩkĩre ũthiĩ harĩa wambĩrĩirie ũtwĩkire ũũ ndĩ haha tondũ yes tũwona mĩri harĩ rĩrĩ tũkiuge twĩ haha ũrenda gũthiĩ ha nĩ ũrĩa arenda kũigua nĩ ũrĩa aiguaga ataneka ũguo noguo nĩguo aretha na tũtiugaga nĩ ũkũriganĩrwo no nĩ ũkwĩĩtĩkĩra harĩ ũrĩ na ũhũthĩrie meciria maku no mere niĩ nĩ ndeyohera tondũ no harĩ wĩyoheri yeah forgiveness it's part for the Christian it is there it is even for the psychological part of it us in the therapy rooms we know forgiveness self-forgiveness what awareness hiyo tumeige haha nja andũ mamenye kwĩna ũteithio wa aina ĩno na tũroka gũgũteithia gwĩka atĩa kwĩĩtĩkĩra na kũhota kũ-move on kana gũkũrehe society-inĩ tondũ nĩ ũgĩtengirwo nĩ ũgĩtuĩkire stigmatized rĩ tũhe ũmenyo kũrĩ andũ aya angĩ yona andũ a family magũitĩkĩre back and how do you do that mũke twaranĩrie tumenye ũndũ ũyũ wahanĩkire nĩ ũndũ wake na njĩra ĩhana atĩa yeah koguo nĩ kũrĩ ũteithio na nĩ njũĩ of course hakinya nĩ therapy no tũrakinyũkia makinya ta bũrũri especially hakinya nĩ affordability ũcio nĩ ũndũ wa mbere na hiyo na maũndũ ta insurance gũkama tũgũkinya he SHIF na SHA he makinya tũkinyũkĩrie but nĩ kũrĩ njĩra ũgatuga self help wĩta mũtarani hihi ũngiuga mũrigo ũyũ ũtanakũhotomia mũno makĩria kĩmeciria rĩ ũtanona mũtani he maũndũ ũngĩteithĩrĩria we mwene reke tuge atĩrĩrĩ o tũrĩa tũkwarĩtie mbere nĩ wamenyete nĩ ũreka ũndũ ũyũ wagũtaũkĩire atĩa ta we wĩ mũndũ rĩ nĩ wambe wĩĩtĩkĩre nĩ kwahana ũũ ũũ nĩho tũrĩ ngwĩka atĩa nĩgetha thiĩ hau hangĩ koguo no wĩyarĩrie ciugo cia kwĩhe hinya o ta mũndũ na niĩ ndĩ ta mũtarani rĩ ũngĩũka kũrĩ niĩ rĩ nĩ kũrĩ njĩra ta ĩno ya gũka twaranĩrie tũranie nĩkĩ gĩthiĩte na mbere na nĩ atĩa wagĩrĩirwo gwĩka ngũhe maũndũ metagwo coping mechanism nĩ kũrĩ cikuona nĩ nyingĩ mũno njĩra cia gwĩka ũũ nĩ kũrĩ ngurubu support groups kũrĩ andũ magereire maũndũ maya ũgĩthiĩ gwĩ support group ĩyo rĩ ndũthiaga kwĩyanĩka ũthiaga kũigua arĩa angĩ rĩ mekĩte atĩa mekire atĩa magĩkinya haha nĩgetha mahete gũkinya haha tũrĩ yes you look forward to andũ aingĩ gũkorwo magĩkinyũkia thabarĩ ĩyo ya kũhonia na ũmenye ndũrĩ wika ũndũ ũyũ wa gũtiria wĩ wika kwaigua wĩ lonely you know kana nĩ ũigĩtwo kando nĩ andũ ũmenye kũrĩ andũ angĩ magereire maũndũ ta macio and twĩna data cia andũ tacio o ta ũrĩa tũkoragwo na data cia andũ okorwo nĩ any form of addiction nĩ tũrĩ na AA kũrĩa tũngĩkwĩra ũthiĩ koguo ona andũ aya marĩ okuo yes na no ũgĩe na support group but wa mbere nĩ kwamba kwĩĩtĩkĩra hau nĩho ndĩ ũũ nĩguo kwahanire na nĩ ngwenda ũteithio nĩgetha rĩndĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũcũngagĩrĩria maũndũ maingĩ nginya mangĩona suicide nĩ ũgũkinyĩrĩra mũndũ especially where you are stigmatized you know nĩ ũstigmatizĩtwo haha mũno nĩ ũtindĩkirwo mũno nĩ mũthuri andũ aya gũkũhikĩte nakuo nĩ marakuona ndũrĩ mũndũ andũ anyu nĩ monire nĩ mareheire thoni koguo hena shame hena guilt na maũndũ maingĩ marĩa ũngĩũka tũteithanie kwaranĩria tuga mũtũrĩre wa mũtumia nĩ mũritũ tondũ age mwana nĩ wocio akũrĩirwo ritho ningĩ na ndirĩgehe maũndũ me age gũbanga ũciari ningĩ atige twana tũingĩ ũyũ nake ndoĩ njĩra cia gũbanga ũciari haya acoke ningĩ kore situation-inĩ ta ĩno no mũtumia but otoguo waiga nĩ bata kũrora ũndũ ũyũ from a wholesome even from the society na kũgĩa na gĩthomo hihi kĩingĩ mũno makĩria tondũ korwo nĩ tũmenyaga impact thutha mũtheri hihi andũ matingĩkora tũngĩrwo hihi of maũndũ maya ũraria ũhoro wamo rĩ no tũnyihanyihie otoguo ugire preventive na njĩra nĩ nyingĩ reke njuge cia kũgirĩrĩria na nĩ njũĩ kũrĩ ona makanitha mangĩ marĩa ũhoro ũcio ti topic ya kwarĩrĩrio and however
aria mamabuataga no mareka maundu maya tondu tuiguite andu 3,000 history kire story no yothe ri uthuthuria wothe ri akristo maratuika ni 3,000 na imagine na muithiramu ni 300 tutikeurie what is it niki tutarera andu aitu kana tugicoke haria ngiugire demographics of the population Kenya ri ni country ya Christianity so again the number ni nyingi tutingire expect ikorwo inyinyi no icio no itumi turehe undu uyu ni urekikana ni urekekana njira nene no ni twagirirwo gwetha kihonia ya nigetha tondu reke njuge counseling ndikiri free of course yeah koguo ono wahota kuhuthira ici wicirie ni cia ni nyinyi urahuthira kuruta no irio kahuthira haria kuhonia ngoro yaku na meciria maku ri ukaenda kuhuthira mbeca kana maundu maingi mahanike ni gatho muno Miriam ni gukana ni njue no turikiria maundu maingi tondu wi counseling ukika counseling nene mundu angenda gukeraniria nawe kana gukuona ngikuona kuna hihi hena mangi ukinyira nayo he namba no heane namba yakwa no manginyire through namba iyo yes again maybe given a chance no heane kambuni yakwa ni ngiugire ni kambuni itaga wira na nitwikaga ni njikaga maundu maingi nitwikaga nginya corporate trainings nitwikaga corporate group counseling like debriefs andu ni makuagirwo kiwira-ini ta obicite no nene na andu acio ni mendaga kunyitirirwo na njira ya psychological to look at them their emotions and make sure that they are where they are we do that. We also do training like peer counseling. Kambuni ni ciendaga gukorwo na andu aria ati kiundu kingihanika ri ni atungita we ikara no ria haria mwariririe ndeto ici there are many ways yes mundu agiukinyira atia mundu no aginyire na namba yakwa to be very specific 0722 729418 yes okay ni gatho muno ni gukana ni njui no twigia na kanya kangi tondu maundu ma meciria matithiragira haha but I hope ni tugukorwo tugikinyukia makinya miene yo tondu kiria kirahea kiha ni ati we look like ni to normalize it has become normal tondu those numbers are scary na the fact that we can not to access igatuika ni undu wina guoya koguo ni tukuhope no tugukinyukia makinya kugeria kuhonia na reke ngiuge gicokie ngatho nani ni kuheo kanya gaka gukorwo na national TV ngiaririria ndeto irahutia andu aria ngoragwo ngiwork nao na ngihoke ati kuri undu ndauga uguteithia mundu handu ukumenya hena uteithio angiona mundu tegutigwo ahinyiririkite ona kana family citiga crash gutikagia na ndigano ni undu wa gukorwo undu uyu ni uhanikite no tugie na kiambiriria no tuthare no tuhote guthara thank you very much gatho murari wa Kameme TV tukoraga uhoro wa kindu kimeciria muno makiria tukirora uhoro wigi atumia ahiku gukorwo magikiruta nda tondu remember otoria tugire impact ni physical na ni psychological no ngikorwo wi hau uragerera undu tocio please otoguo mundu gwitwo Counselor Miriam aiga nduri wika na no wone nginya support system gutiri undu murito na ndukwirwo ati uikare we wika tondu remember depression especially ni tharaivaga muno in isolation koguo ndukeige we wika the support nigetha uteithio thini wa thafari iyo na ni tugukorwo tugikinyukia rigi kanya kinya rigi tuthie twambe tuthie rugambi ni tucoke tuke turore horo wigi arthritis tondu mweri wa May ni mweri uria ukoragwo wigitwo kando withomithia na kumenya makiria horo wigi arthritis murimu naguo ugomeire andu aingi muno makiria koguo na Dr. Chris Wambui oke twaranirie no kuhinda riri twambe tuthie thini wa rugambi tucokerie thwa kahinda gatakiri kuraihu ndukae guthie haraya mawega oyo ta mukristo ndukarugame ota mukefe uria wathire